Thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa ciumia ithatu kuma rĩrĩa mamurirwo ni president gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya IEBC na makomishona mũgwanja commission ĩyo, Erastus Ethekon, Anjeri Nderitu, Hassan Nur Hassan, Moses Alutalala Muhwana, Professor Francis Odhiambo, Mary Karen Sorobit na Fahima Arafat Abdallah, rĩu gĩathĩ kĩao gĩa gũthũrimwo nĩ mbunge nĩ rũciũ Jumamothi. Tunamalizia hiyo kazi kesho. Next week, committee yenye inawapiga msasa ilete report bunge. Na kuona uthurimi uyu uroka thikũ igĩrĩ thutha wa mũcirithania wa igoti inene Lawrence Mugambi cira-inĩ ũrĩa ũratetia mũtaratara wa kwamũrwo kwa amwe a mũgwanja acio gwĩtĩkĩria bunge ithurime mũgwanja aya no ndĩkambe gũcabithia marĩtwa mao kana kũmehĩtithia, akĩaria arĩ mwena wa Malava kaunti-inĩ ya Kakamega hĩndĩ ya gũcangira ikundi cia mũingĩ kuria manyitanĩire na mũteithĩrĩria wa President Faruk Kibet. Mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ Kimani Ichung'wa arera magoti matige kũingĩrĩra wĩra wa bunge. Hakuna mtu hata mahakama inaweza kusitisha bunge kufanya kazi yake. Kazi ya kupiga msasa watu ambao wametauliwa kwa kazi za serikali ambazo zimewekwa kwa katiba kama commissioner za IEBC ni kazi ya bunge. Ichung'wa, Faruk na atongoria angĩ no moete kanya kau kũnyũrũria mwahu wa mũng'ethanĩro na makĩria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua. Akikula lunch anaongea shares, akikula dinner anasema walio hawafai kupata bonus, akilala anaongea maneno ya uchochezi, akiamuka kwa usingizi anatutangazia vita 2027. Nake spika wa bunge Moses Wetangula akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Bungoma nĩanyũrũrĩtie atongoria manatĩka gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makoretwo makĩingĩrĩra maũndũ ma thĩinĩ ma mabũrũri ma Tanzania na Uganda. Our retired chief justices and other distinguished Kenyans, please don't be the ones to foment frosty relations between Kenya and its neighbors. Oho Wetangula nĩanyũrũrĩtie arĩa mararegana na kũneanwo kwa iganda cia igwa ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩ aigithia kĩũmbe. Mtu halimi miwa, mtu hata halimi chochote. Mtu kama Eugene Wamalwa sijawahi kusikia hata amelima njugu. Hakuna. Lakini hako hapa anapiga kelele kweli kweli. Watu wasiliboreshe Nzoia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.